Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩratanya kũhanĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kĩanyitĩte rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba kĩrĩa o rĩngĩ kĩrageta bũrũri wa Kenya. Kanya-inĩ kĩega makĩria harĩ ũharĩria wa igomano cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũkĩte thutha wa Kenya gũkorwo ĩharĩria igomano itiganĩte harĩ mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Ephraim Mũrigo nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ene nyũmba ya ULTAC ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra. Congress ĩretwo the International Congress for Global Landlords Property Owners Associations. Ciama ciothe cia ene nyũmba maracemania Nairobi. Hoka andũ kuma Africa, no kuma andũ kuma America, kuma Australia, kuma Asia, tuothe tũgacemania gũkũ. Ndoiga nĩ landlord, nĩ agent, nĩ manager kana nĩ mũndũ ũmũna. O ta igomano iria ingĩ cia kĩmabũrũri, kĩgomano gĩkĩ gĩgatanywo gũkorwo gĩkĩrehera bũrũri wa Kenya moguni kĩondorita. Andũ acio magoka matigoka na irio. Andũ arĩa magoka matigoka na itanda ciao. Magakoma Kenya, na marĩe Kenya, na manyue Kenya. Mũthenya wa mwisho nĩtũgathiĩ Nairobi National Park. O mũkawa nĩtũkahe mũkawa share ya andũ arĩa magekatia magakoma. Twĩna andũ 3,000 andũ magakoma andũ 100 rĩ, nĩ mĩkawa igana ĩkaheana irio. Kuona makĩria anyitĩte mingiri 5 nĩ maratanywo gwĩkinyia bũrũri-inĩ, rĩtana rĩkarutwo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nginyagia harĩ wonania wa indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩmahe kanya ga thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Tondũ twĩna thikũ 3 cia kwaria rĩ, gĩto nginya ũkamenya property management ĩkagwo atĩa Germany. Itowende kũmenya agent wa kawaida Egypt ekaga atĩa. Githitowende kũmenya landlord wa kawaida Canada ekaga atĩa, Australia ekaga atĩa. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka thukuru-inĩ wa Kenyatta University kwambĩrĩria tarĩki nginyagia 3 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.